atalinda wananchi mzuri. Wale watu ambao wamesimama, iwe uongozi wa women rep, iwe MP, iwe MCA, ukishindwa salamia mwenzako ambaye amekushinda. Utire mundu ungithura kugia na kanya ga kwaria na president no Nicholas Mwongera ari na gitumi kia mwanya tondu aroiga atumitwo ni Ngai na ndumiriri kuri president Uhuru Kenyatta na niguo amekinyie ohete thabari guthie na maguru kilomita 115 kuma Mboni county-ini ya Machakos na atigaritie kilomita 60 akinye thingiraini wa Iregi na guthingiriria bata wa ndumiriri iyo. Mwongera aumitwo thutha ni mutumia na ciana ciake. Wawero wa Nyambura enohoro makiria. Kuma itũra-inĩ rĩa Katangi, Mboni county-ini ya Makueni, mutungatĩri Nicholas Mwongera aumagarĩtio nĩ bamĩrĩ yake mohete thabarĩ ya makĩria ma kilomita 120 magĩthiĩ na magũrũ makĩhoka kũmĩtirihĩra thingira-inĩ wa Iregi gũkũ Nairobi na gũkorwo meyohete bendera cia bũrũri nĩ kĩonereria kĩa ũritũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa mathĩtwo nĩ Ngai manengere o andũ erĩ tu, President Uhuru Kenyatta na mutumia wake Margaret Kenyatta. Kwa hivyo sisi tunakuja kwako nikuambie Mungu amesema nini. Fungua malanga yako na tunakuja. Ukitumana tukuje, tulakiwe, hatuna shida. Wewe mwenyewe sio mtu mwingine, lakini ukiona umeshikana na kweli umeshikana, tunajua hakuna shida kwa njia ya kiuzalendo. Mwongera na bamĩrĩ yake mambĩrĩirie thabarĩ yao muthenya wa Kiumia na kũrĩa matukĩrĩrwo moyaga nyũmba cia gendi ruoro rwatema makambĩrĩria thabarĩ yao. Ũtukũ wa mbere makomire taũni-inĩ ya Mukuyuni, wa kerĩ makĩrarĩrĩra Mumandũ na wa gatatũ marakomire taũni-inĩ ya Machakos. Na tutasikia tuko na nguvu sana, maana tunajua Mungu akitumana hakuna vile anaweza zuia. Pia nitakutana na the deputy president, nitakutana na Raila Amolo Odinga, nitakutana na viongozi wengine ambao nitataja baadaye. Kisha baadaye ujumbe ule wa wananchi ni waambie, maana kabla ya kura na baada ya kura tunataka Kenya imbaki. Tucemanĩtie nao taũni-inĩ ya Machakos matigarĩte kilomita 60 makinya Nairobi na angĩkorwo mũbango wao ndũgũcenjia merĩgĩrĩire gũkinya thingira-inĩ wa Iregi muthenya wa Aramithi. Muthenya wa gatano merĩgĩrĩire gũkoma taũni-inĩ ya Chumvi. Kwa hivyo Mungu amenituma na amenipatia ujumbe kwa ajili ya taifa la Kenya, na maana Biblia inaniambia kwamba heshima ipewe yule anastahili kupewa heshima. Niliamua kutumia njia ya kiheshima, maana mimi ni kiongozi, ili nifikie baba wa taifa. Mwongera na mutumia wake makoretwo magĩũkĩrĩrwo nĩ arĩa macemania nao makĩrwo maraherithia ciana ciao na thabarĩ ya mũthemba ũyũ. Ĩndĩ ciana ciao, ũmwe wacio arĩ mũrutwo wa University ya Baraton, ciugĩte atĩ ciũkĩte gũtirĩrĩra ũtungata wa aciari, cikĩnyitĩrĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ maugaga mena ndũmĩrĩri ya bata ĩkarĩkĩrĩra gũkorwo ĩrĩ mũtũhũko mũtheri kana ũrathi wa baba wao kaga kũhinga. La tumeshika baba yetu mkono. Kwa hivyo venye alituambia kuna ujumbe kwenda kwa rais, tunaombanga na yeye, tumemshikilia kwa maombi. Kwa hivyo na miaka 13 alikuwa anamtumikia Bwana. Kwa hivyo mimi nimeamua kumtumikia Bwana. We don't pray with joke, we pray seriously for this nation. And therefore, because the Lord has spoken, us as his children, we are ready to be with him until our destination. We are very ready. With the grace of God, we will reach, because the Lord is already before us. Kutoka siku za John, the kingdom of God inachukuliwa na wenye nguvu. Ndio maana tuko katika hii safari. Hatutaki Yesu akienda mbinguni aliambia wanafunzi wake ya kwamba enendeni kote duniani mkiendeleza injili yangu. Ndio maana tuko hapa tupeleke ile ujumbe kwa uhuru. Mwongera aroiga atĩ egũtigĩrĩra nĩ akinya thingira-inĩ wa Iregi. Rĩrĩ rĩtigũkorwo rĩrĩ rita rĩa mbere mũtungatĩri kuge na ndũmĩrĩri ya president, no igeria rĩa kũmĩkinyia rĩgathatĩrio ihingo-inĩ cia thingira wa Iregi nĩ arangĩria president, no Mwongera aroiga atĩ acokithio agakorwo athĩkĩire rĩtana na konania wendi wa gũkinyanĩria ndũmĩrĩri ĩno. Ngĩribotera
Inooro TV, Jitagwo Waweru Wanyabura. First Lady Margaret Kenyatta oretie honge cia utungata wa ugima wa mwiri gukorwo na anyiti itemi niguo kugacirithia ugima wa mwiri bururi-ini. Akiaria hindi ya kigomano kia ugima wa mwiri University-ini ya Kenyatta, First Lady augite unyitaniri uyu ni uguteithiriria kuhurana na mirimu iria gumagira a Kenya na njira nene. Matawadia wa Mureithi niwe ohariirie riboti ino. Vede ya kigomano gia kugacirithia ugima wa mwiri University-ini ya Kenyatta gigitongorio ni First Lady Margaret Kenyatta augite nyundu wa mututhuko wa murimu wa COVID rubonge ruru ni rurabatara gukorwo na anyiti itemi niguo kugacirithia ugima wa mwiri. The victory of these measures provides impetus to turn the tools of health promotion for any future health crisis. First Lady augite mututhuko wa mirimu kuri ikundi cia mwanya tandu akuru na ciana cia ukuru wa thi wa miaka 5 ni undu ubotometio urigiti na gikiro kinene. It's for this reason that I once again express my delight that this health promotion conference is underlining the importance of promoting health during and beyond COVID-19. Kuthii na mbere na kuthingatithia mitaratara iria beanitwo ni ministry ya ugima wa mwiri igi kubura na murimu wa COVID-19. First Lady ugite ni undu uguteithiriria bari kwithema mirimu ingi iria ngiumana na giko. The ministry indeed is committed to ensuring that all Kenyans receive quality health services, but also that diseases are prevented through empowering people to take charge of their healthcare. Vede ya kigomano giki ministry ya ugima wa mwiri yugite ni irathie na mbere na kuthomithia muingi megie kwigita kurwara mirimu iria ingithemeka. Ngiribotera Inooro TV, Jitagwo Masi wadia wa Mureithi. Abunge a kiama kia UDA ni makomithitie aria marenda speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi atige wira kurumirira ikinya riake ria kunyita mbaru ngwataniro ya Kenya Kwanza igitongorio ni munini wa President William Ruto. Mubunge mutumia wa kaunti ya Laikipia Kate Waruguru augite ati ona ndereti ya kuhagura Muturi igitemanio bunge-ini mari na bunge aiganu a kumutetera. Justin Muturi ni sisi tulimpatia kura akakuwa speaker. Akakuwa speaker bunge la 11 na 12. Na sisi ndio tuko na kura za kumlinda. We are telling you to make your threats real and bring an impeachment motion against Biden Justin Muturi. And we will embarrass you before nations. We will embarrass the Jubilee Party kwa sababu Muturi hakuna mahali ataenda. Bodi ya ithurano kiama-ini kia UDA yugite mibango yothe ya mehaririria maithurano cia kiama kiu iria gatabanio rucio ni miriku. Amemba a bodi ya ithurano ya UDA macemanitie wabici-ini nene cia kiama giki barabara-ini ya Ngong'u, Nairobi. Let us have political tolerance ili watu waweze kuwa na peaceful elections sahihi na wakati na hata baada ya elections. Bururi wa Kenya ni wikiraniire ngirimiti ya wonjoria na bururi wa Uganda na muoroto wa kuhuthia wendia na uguri wa indo gatagati ka onjoria kuma mabururi maya meri. Kuringana na murugamiriri wa maundu makonainie na wonjoria megie Kenya kuma bururi wa Uganda Paul Mukumbia augite ikinya riu riri kwarahura wonjoria bururi-ini makiria kuri andu aria marutaga indo ciao Kenya makiendagia Uganda. This MOU provides a platform for further collaboration between the Kenya National Chamber of Commerce in Mombasa and the Consul General of Uganda. We look forward to a lot more successful events and further collaboration and bringing the business numbers up.
So for us as the Uganda Consulate in Mombasa, we are very happy to work and cooperate with the Chamber of Commerce Mombasa chapter so that we are also able to fulfill our mandate. You know, these days as diplomatic missions, our key mandate is to promote aikari a kaunti ya Embu marahinyiririo kuhimbiria guthomithia ciana niguo kumahotithia kunyita itemi ndereti-ini cia tabarira cia ukuria wa matura na kugacirithia miturire yao. Athomi a kothi na mawira matiganite kuma Embu nio maritie kigomano-ini kia mwanya kuria maheanite urigiti utari marehi kuri aikari. Peter Mungai ni aratariria. Mwenge wa gicigo kia mbunge kia Runyenjes ni ugunekete na urigiti utari marevi wa mirimu iria etagwatanagio ta cukari, gutengera kwa thakame na kansa ya njira ya uciari. Vingo ya muvango uyu utavanirwe thukuru wa muthingi wa Kagari ni gikundi kia athomi na ataramu aria maumete kaunti ya Embu. Thirikari ya kaunti ni uretwo gukorwo ikirumbu ya ruvonge rwa ugima wa mwiri guku na watumia makiurwo kwiyumiragia tene mathibitariri niguo kuthima kwa kansa ya njira ya uciari. Prevention era one better than cure. Na nitwisi cervical cancer ingionwa tene kwi changes ikorwa cigioka tene na mutumia no atetheke through operation na ndawa cingi na cancer igatuika ni aga cured. Koguo tukoragwa twi very concerned nondu andu aria engi maukaga thibitari riria cancer ya thiire muno na guti ndangivota gutetheka. Koguo screening ni very important. Fendo wayo athomia ni marutete ritana kuri akaria kaunti ya Embu kwimbere kithomo amuno akio egairiria mangigaira ciana ciao. Maugete kumarira mambirire gikundi giki mwaka wa 2018 arutwo aria marathi universities ni mongererekete riria mwaka ucio kwari na murutwo umwe tu uria wari na A na arutwo 1,800 aria magwatire kanya ga kuthi university. No maugite kuma mambirira muvango wa gucerera na kwariria arutwo aria marathi university riu ni mongererekete nginyagia 3,000. Kithomo giki kia 844 gutire fail kuma A kinyagia E on the pass. Udi TVET, udi certificate, udi craft kinyagia na kukwengi mbere. Kuzi na siondo siote itutengutere. Nigo tuganda matura le tukanete. Bete isia na university ikenda manyite degree. No githie kuroria mawira maria mengi ya mama thirikari kwaga ngavana lazima mtu awe na degree. Kuwa yungine lazima mtu awe na degree. So simulete wapate degree. Wavo athomi aya ni mararongoreria gukora na utongoria mwega thiini wa kaunti ya Embu makiuga ni maratanya gugatavania ndereti ya kuthorima ateti kiumia giukite university ya Embu niguo kuvakanya aria marenda giturwa kia ugavana mweke wa kwende cioneki ciao. Ino debate ya gavana aria mararuria ite cia gavana tugakorwa twina debate which will be igatuika moderated ni andu ma professionals na tugateithia kwira andu metu riu na after kithurano bara tugakorwo tukinyete kuringana na uria atongoria magaturutira wira macokeria andu ciuria nigetha twe tugiocaga notes tukamauria uguo niguo mwaugire varavaro augire anga ya kuma kuna ni gwikirwa rami ikinyetie va what is the time frame ya undu tocio itondo rimwe andu maragia tu kwaria rhetorics. Vando Riva Inooro TV kuma kaunti ya Embu. Beta kwa Peter Mungai. Bia nasimamia Tareki 12 mweri wena o mwaka ukoragwo ari muthenya wa kurongoreria ciana iria ciururaga mikira-ini ya barabara cia tauni itari na areri. Niguo gukinyaniria muthi uyu ruhonge rwa Nakada bodi ya uheani wa marua ma wendia wa njohi kaunti-ini ya Meru unyitaniririe na ikundi ingi matabanetie muriongo cocora-ini cia tauni ya Meru na guthomithia ciana ici wati wa uhuthiri wa dawa cia kulevya. Wangari Maria wa Muigana ni aratariria. Ari muthenya wa kurongoreria ciana na andu aria maikaraga mikira-ini ya barabara ruhonge rwa kurua na uhuthiri wa dawa cia kulevya Nakada unyitaniri-ini na bodi ya uheani wa marua ma wendia wa njohi kaunti-ini ya Meru hamwe na ikundi ingi ni rutabanetie mathomo kuri andu ethi mamogwati ma uhuthiri wa dawa cia kulevya. Kwa hivyo siku ya leo pia tuliona ni vema tuelimishe kuhusu madhara ya madawa ya kulevya. Hii ni njia moja ya kuhamasisha watu wetu juu ya utumizi bora wa pombe
na kutotumia mihadarati. Uheani-inĩ wa mathomo maya atabania nĩ mateithanĩtie na arĩa mahonoketio kuma mũtũrĩre-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia marĩ kĩonereria gĩa kũhe mwĩhoko arĩa maragiginyana kuma ũkombo-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa ici. Kuna wenye wamemaliza polytechnic, kuna wenye wanapiga rangi, kuna wenye wako Mitungu technical na kuna wenye wako Egoji primary. Tunashukuru Mungu na tunapanga kuchukua wengine pamoja nao, wengine pia wamekatalia kwenye streets, watapata kujua kwamba pia wanaweza bandilika wakiangalia wenzao ambao wameweza kureform. Father Barnabas Mugabi ũrĩa ũkoretwo agĩtongoria tabarĩra cia kũhonokia ciana ici nĩ amenereirie arĩa mahũthagĩra ciana thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa ndawa cia kũrebia gũkũ ikundi ici ikĩranĩra kũnyitanĩra na honge cia borithi kũrũa na mũtugo ũyũ. Wengi wanatumika kuuza yale mandawa na wengine pia wanatumika kununua yale mandawa, wanapewa na watu ili wao wapate fedha kutoka kwao. Thirikari ya kaunti ya Meru ikoretwo ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra gũtirĩ ciana kana famĩlĩ iraikara mĩkĩra-inĩ ya barabara na nĩ hotete gũkũra makĩria ma ciana 300 na gũcihe mathomo ma kothi na ũturi wa moko. Wakati tulishirikiana na county government through Meru Youth Service tukapata kuwasaidia kuingia kwenye training na kuweza kufaulu na kuhitimu. Kwa sasa tunataka kuchukua wale wamama ambao wako kwa street, young girls ambao wako kwa street miaka 15 mpaka 24, tuwachukue pia tuwapeleke polytechnic waweze kupata course mbalimbali. Muoroto wa thirikari ya kaunti ya Meru nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ na ciana irafurera mĩkĩra-inĩ ya barabara ona kana kwĩhocia ithaku-inĩ cia matuka gũgĩkinya mwaka wa 2025. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.